Kwiragwo hiti ndiri yaria mwana no kumwena wa Juja hiti nirarire mwana hwai ne iramuririire ha turugamite mwana ucio kurerikana aratumitwo nduka oke agure matharu agiuka kugura matharu hau neho hiti irakorirwo ikimugucia na iramukururia na iramutwara githaka giki na haha reke tuko tukinyitana na mundu uria arakorirwo akiyonera maundu macio mothe na akorwo agitutariria makiria coke tume hau tuthi twethe family yao no tuigue niki kirakorirwo githie na mbere ningi gutarefanga gitwo Wadua wa Mwangi na twego kumwena wa Juja. Kwa majina naitwa Labana Scout. Mimi ni mji wa huku. Tunaishi hapa hivi katika hii area yetu. Alafu jana tukafanywa hiyo mambo pabaya. Ikachukuliwa mtoi. Hebu kwanza ilikuwa kitu saa ngapi hivi? Kitu saa moja sharp. Wewe ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa nimetokezea kwa nyumba yangu pale. Nikasikia inapigwa nduru huko. Ndio tukangangana kukimbizana na hiyo mnyama hadi tukiteremsha paka pale chini. Hadi na wapeleka mahali tulichukua mwili hapo tukazichukulia hapo. Kai imekuliwa. Yeah. We hapa haukupata kitu yoyote? Hapa sikupata kitu yoyote. Mahali nilipata kitu, nilipata long yake pale chini. Karibu na shimo hapo. Alafu deni ndio ikapiga kona tukaenda tukapata t-shirt yake ya juu. Mwili ndio tulienda tukapata damu mingi kama imemwagika na imekuliwa. Yeah. Ulijua aje huyo mnyama ameenda huko? Huyo mnyama tulifuata vile hiyo damu ya huyo mtoi vile inaenda. Naelewa. Yeah. Sasa ndio tukafika pale tukachanganyikiwa kidogo tukaona hiyo damu imejaa mingi. Tukatafutana tukamulika hizo torch tukifika pale huyo mnyama akajua tumemfikia tukajua hapo ndio damu iko ndio tukachukua tukapata nini? Mwili hapo. Yeah. Hapo mlipata hiyo fisi? Hatukupata fisi. Hiyo iliingia kwa kichaka na ikaenda. Tukajaribu tafuta hatukuziona. Yeah. Na mlijua aje ni fisi? Hiyo ni fisi ni kawaida juu kuna mama mwingine alikuliwa juzi pale bado ngambo ile na huko bado pale Kabati hapo mbele next. Yeah. Ungependa kuambia serikali aje kuhusu hii maneno ya fisi? Inafaa kuja tusaidie warudishe hizo wanyama huko ndani kuliko kuua watoto ovyo ovyo. Unaelewa? Hata sisi sasa tumeogopa kutoka sasa masaa kama hiyo. Kumbuka inaweza nitoke job labda late. Unaona hiyo inakuwa risk. Wale ali ketonyite ageni to ogeni makoro maritogeithia karibu sana. Hamaritoa jitagwo Peter Gitau wa Njoroge. Ni ithe wa Prince Njoroge Gitau ararirwo ni hiti. Na muthenya wa ira niguo mwana wakwa ararirwo ni hiti kindu thinacara na 40. Atumitwo haha gatuka-ini ni mamu wao agure gathie gatuka-ini kuguraga mboga. Thutha ucio matumitwo me ciana igiri. Uria munene aratumitwo niguo ungi nake uyu wakwa aramutwara no the ucio mwene wa my brother no ucio ndanario uria ararirwo ni wakwa ena miaka 5 kurari thinacara na 40 niguo mwana wakwa itiraumĩrire iroka iramuoya irari handu bara-ini tondu ni handu hena nginya utheri na ti handu hehithite ni nduka-ini ona mwene ona andu marariho na andu ni maramionire na riria irokire oya mwana niguo irorire nake na andu mambia kumikiria mahiga tondu kwina atumia maramionire marari thutha wa ciana icio na kwina muthuri ungi urari hau na marambia kuga mbu na andu maraumira twamibuata yaikuruka handu hena kware hau niho irathire ingira andu mararigiciri kware iyo riu hindi iyo ni andu ni maingiha niguo irarekirie mwana no ni ramurite mwena umwe irarekia mwana na iratuika ya kura riu hau niho twakorire mwana twaingira kuu thiini ndia mamurikie twamiona ni weria yona andu ni maramimurika irarekia mwana irora twathi twakora mwana hau wa miaka 5 athomagira cukuru ya Furati wa area. Swali ni je, wakati mlifika hapo before mfike kufikia wakati mlifikia mtoto already alikuwa ameshaaga? Mtoto alikuwa ameaga already juu wakati tu ilimshika hapo kwa barabara hapo ndio ilimuweza kumaliza. Sasa hata ikimpeleka huko alikuwa ameaga.
Mwana ũcio no rutanogeria gũtũtarĩria nĩ ararĩtwo. Mwana ũcio nĩ ararĩtwo, mwena ũthiũ nĩ ararĩtwo ũyũ, mwena ũmwe thĩinĩ, kũgũrũ kũmwe nĩ arathĩtwo gũgatigara ihĩndĩ, na agaumwo haha mbaru-inĩ akaunangwo. Koguo no mwena ũmwe nĩ aroneka mwĩrĩ, no mwena ũyũ nĩ mũrĩe mũtwe na kũgũrũ kũmwe na haha mbaru-inĩ hanini. Mwathiĩ harĩa muona mwana-rĩ, nĩ action ĩrĩkũ ĩngĩmũroire? Ithuĩ tuona mwana nĩ tũrambire tũhorwo nĩ hinya biũ, tondũ nĩ ũndũ tũtarerĩgĩrĩire na nĩ maũndũ ona rĩu ndũngiuga no ũhoro wa mwana, tondũ ona korwo no niĩ ndĩrathire, nyamũ ĩyo ndũngiuga no mwana ĩngĩroire, ona mũndũ mũgima nĩ gũkua, tondũ ti rĩa mbere ĩrĩte mũndũ mũgima kana wa kerĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuonire mwana ithuĩ tũragire hinya ũngĩ, tondũ twatiga twaria na mwana wega haha teng'ere nduka, na ndĩramuongerera mbeca, ndĩramwĩra thiĩ ũgũre tũmandathi mũkarĩa kĩroko na cai, na marateng'era mũno. Mwana ũcio nĩ arathomaga? Mwana ũcio nĩ arathomaga, arĩ PP2. PP1. Mwana ũcio nĩ athiĩte thukuru? Nĩ athiĩte na aroka. Yes, mũrori haha nake twĩna mũtumia wa kana nyina wa mwana, nake akorwo agĩtũgeithia. Majina ninaitwa Elsie Kawira, mimi ndiye mamake mtoto. Mimi nilikuwa nimetokea kazi masaa, nilikuwa nimefika huku kitu 6:40 hapo. Sasa zenye nilifika nilikuwa nimesoka nguo za mtoto nimfulie za shule, juu nafanya idanga kazi kila siku. Sasa wakati huo mtoto mwingine hapa hauku akakuja akaniambia kama nataka kupika ugali, sukuma zikuje. Sasa zenye nilikuta sukuma spinach ni ndogo kuliko sukuma, nikamwambia hebu niende sukuma zingine. Sasa hiyo saa zenye walienda mtoto wangu akamfuata nyuma. Kukaa hapo nikiwa ninafua manguo, ndio nilisikia nduru. Kujeni mtoto amekuliwa na fisi. Mimi nikatoka nikakimbia, nikakutana na wamama nikauliza ni mtoto mgani amekuliwa. Sasa zenye niliona huyo mtoto mwingine ndio nilimuuliza mtoto ni wangu amekuliwa. Hapo ndipo nilienda nikaconfirm viatu ni za mtoto wangu. Nilitilai, sikujisikia tena. Pole mam kwa kila kitu ambacho umepitia. Swali langu ni je, mambo kama haya hii area mumeyashuhudia kwa muda mgani? Watu wengi wamekuliwa huku na pia watu. Mimi sikusikia watu wanakuliangwa, lakini jana ndio niliamini kweli kuna kuanga na fisi huku. Na jori atiriri mwana nĩ mwana nĩ arĩo nĩ hiti kumana na hau nĩ mũramũtwarire mocarĩ kana mũramũtigirio? Ithuĩ mwana arĩo nĩ hiti, niĩ ndĩraremirwo na niĩ gwethi mamu wao nake ndanahota gũkinya harĩa mwana arĩ, no rĩrĩa niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio arekio nĩ hiti nĩ ndĩrarĩ wa mbere gũkinya hau, mbere ya andũ othe marĩ thutha wakwa nĩ ndĩrarĩ mbere, na nĩ ndĩrakinyire he mwana ndĩ wa mbere. Rĩu twakinya hau niĩ ndĩraremirwo ũndũ ũngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ngari ya borithi ĩrokire, rĩu andũ mobu ndo nĩ maraingĩhire, ngari ya thigari yoka, thigari cia Nyacaba nĩ irambia irakinya cia mbere, irokĩte na nduthi. Haya arabu mahũra thigari cia Juja iroka. Hĩndĩ ĩrokire nĩ ũndũ wa andũ mobu na mena machungu mũno, nĩ andũ nĩ manogete nĩ ũhoro wa andũ kũrĩo nĩ hiti, na andũ nĩ arakaru mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa irokire maracokithia ngari ĩyo, rĩu mathigai irabindwo maona ngari nĩ kũhũrwo na mahiga ĩrathiĩ. Rĩu ithuĩ tũraikara hau, rĩu na ithuĩ nĩ tũkĩremirwo nĩ hinya, rĩu tũrabindwo nĩ tũinũke, twatiga andũ arĩa megũkĩtigwo makĩrora mwana hau, na kũrakĩrĩ na mobu nyingĩ mũno, andũ aingĩ mũno. Rĩu nacio thigari nĩ ta marathire maraiga ngari, andũ maramenya no twetereire andũ manyihanyie nĩguo tũhote gũthiĩ gũkua mwĩrĩ ũcio. Rĩu ithuĩ tũtinagĩcoka hau, tũthiĩ twakĩinũkirio mũciĩ, mũtumia ainũkio na nĩ ainũkio, my sister nake nĩ aringĩkĩte atwarwo thibitarĩ na aracoka. Rĩu kuma hau ithuĩ tũtinahota gũthiĩ, rĩu tũcokire gũtũma my brother ciakwa igĩrĩ mathiĩ maikari andũ acio hau matigakiume hau, nĩguo makĩmenye mwĩrĩ ũkuo, nĩguo makĩmenye magĩcoka okorwo nĩ megũka gũkua mwĩrĩ. Na thutha mũtheri nĩguo matũhũrire thimũ matwĩra thigari nĩ cioka na nĩ ciakua mwĩrĩ matwara Thĩka. Twatuĩka tũgathiĩ Thĩka ũmũthĩ kĩroko, nĩguo twĩkire tũrokire gũthiĩ Thĩka twakora mwana
nĩ arakinyirio kũrĩa mocarĩ ya Thika. Nĩ mwakora mwana nĩ akinyio Thika rĩ, nĩ mũgeretie KWS kana andũ akorora nyamũ cia gĩthaka nĩ mageretie kũmũcaria na kũmwarĩria? KWS hĩndĩ tũkinyire Thika tũhũrĩirwo thimũ borithi-inĩ ya Juja, tũthiĩ tuone OCPD wa kũu Juja, na twathiĩ nĩguo tũkorire andũ a KWS kũu, tũmakorire na matwaikara nao thĩ, makiuga ũrĩa tondũ kĩrĩa marekire marokĩte hwaĩ no rĩu marona gũtitumũrwo kũrĩa matitumũrirwo na ngari na gũikĩrio mahiga, mambindwo nĩ mambe macoke, tondũ rĩu maronio nao nĩ mũndũ ũmwe nĩ egũtera muoyo wake hau kana ngari ĩyo nginya ĩcinwo, tondũ arĩa magũrĩte nginya maguta nĩ mangĩamĩcinie tondũ andũ nĩ arakaru biũ. Rĩu twathiĩ twakĩarangia nao no maiga magoka rũciũ gũkũ mũciĩ, tondũ nĩ megũthiaga tondũ mothe bara nĩ kũhingĩtwo, rĩu matinahota kwaria nao mũno nĩ ũndũ wa maandamano, kumana maandamano gũikara thĩ twakorwo twaria ciugo cigana ũna, merwo maume, merwo marendeka kũrĩa makarĩria andũ nĩguo bara ĩhingũrwo tondũ bara nĩ kũhingĩtwo. Itũra rĩrĩ nĩ andũ taigana ũguo makoretwo marĩtwo nĩ hiti? Itũra rĩrĩ andũ rĩu arĩa marĩtwo marorete nĩ kĩndũ andũ 7, tondũ rita rĩa mbere nĩ kwarĩirwo mũthuri gũkĩrĩo kana harĩa thukuru-inĩ ya Nyacaba, gũkĩrĩo mũtumia ũngĩ na harĩa ũgĩthiĩ gũkinya Rami-inĩ haha thutha hanini, gũkĩrĩo mũthuri ũngĩ mũrĩmo ũrĩa, he mũndũ ũngĩ warũmirwo haha mũrĩmo nao ndakuire, nĩathondekirwo kũgũrũ no we muoyo nĩ ahonire, na hena ũngĩ warĩirwo mũrĩmo ũrĩa wa Juja Farm. Rĩu nĩ andũ kĩndũ 7 arĩa marĩtwo gũkinyĩrio mũthĩ. Swali, wewe umekuwa hii area kutoka lini? Niĩ gũkũ twokĩte tene, twokĩte 1994. Kutoka 1994. Fisi zimekuwa hapa for how long? Gũkũ tene hiti ciarĩ nyingĩ na itiarĩaga andũ. Na nĩtwathiaga nginya kũrĩa mũrĩmo tondũ gũtiarĩ andũ, gũtiarĩ gwake. Twarĩ mĩciĩ 2 kana 3 na hiti ciarĩ nyingĩ mũno nginya gũkĩra thaa ici. Nĩ tũkũmaka tũramaka tũkona hiti ĩkĩrĩa mũndũ, tondũ hĩndĩ ĩyo no waciroragĩra ndũgamĩte haha ikahĩtũkĩra hau na ndĩngĩkũria. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarugagwo cang'a na gũkũ kĩanda, njohi ici njũru mũno, na andũ acio marĩ manyua njohi makarara kũu marigũ-inĩ na matingĩrĩo nĩ hiti. No rĩu gũkinyĩte handũ rĩu tũkarigwo ĩno nĩ hiti ĩrĩa ya maĩ kana tio. Kuanzia lini ndio zilianza kukula watu? Icio ciambĩtio kuma mwaka wa 2021. 2021. Yeah. Kutoka 2021 hii area ukiestimate ni hivi watu wangapi exactly wameuawa? Apart from hao wenye umetuambia 7 wa around this period yenye tunajua, ni watu wangapi estimatingly wale wanajulikana? Na pia unajua there is a possibility kuna wale pia fisi zinachukuanga but watu hawajui. Yes, sasa hapo ndio naweza sema unajua fisi inaweza kula mtu, inaweza sika mtu na hakuna mtu wako area. Kama wenye Google umepita na huku chini, ikuchukue na ikubebe ikupeleke kwa shimo, hakuna mtu atajua na uishi kutafutwa na maisha yake hautapatikana. Sasa wenye sisi tunajua ni hao watu 7 wenye tunajua, lakini si kusema ukiona siku ya kwanza hiyo fisi ikuja kushika mtu, sio kitu ya kwanza, ni kitu imeoja. Ni damu imeoja na imezoea. Imeonja nyama ya mtu. Imeonja damu ya mtu ya. Swali lingine, kuna mikakati ambayo watu wa KWS labda wamekuja wakawafunza jinsi ya kudhibiti na kudeal na venye fisi zinawataka? Kuna design ambayo wameweza kukuja kufunza watu deal ya kukabidhiana nazo? Hawajawahi kuja. Ile siku walikuja ni wakati yule mama alikujanga, alikuliwa pale, wakaongea na watu wakasema watakuja. Hiyo siku wakashinda hapo usiku na mchana kuingojea, na sasa tukauliza wakingojea hapo, hiyo fisi haikai hapo mahali pamoja. Fisi haikaangi mahali pamoja, fisi inatembeanga. Unaweza sikia imetolea sauti na hapa, ikitoa sauti ya pili itakuwa na hapa, sauti ya 3 utaisikia kule juu, inaendanga ikigamba hivyo mpaka ifikise kama sauti 5 ama 6 ndio itanyamaza. Kwa hivyo inakuanga speed na inaendaga ikitafuta usiku.
na ya mkiona venye inakuanga imeenda na hiyo speed, kuna unajua fisi hutumia kunusha, kwa hivyo kuna mahali inaelekea. Tulia rĩrĩ, hiti nĩ arĩa mũndũ wa mbere, nĩ arĩa wa kerĩ, KWS nĩ magũka gũcihĩta. Niĩ ndionete makĩhĩta kuma rĩrĩa ciambia kũrĩ andũ, ndionete makĩhĩta tiga mũthenya ũcio niĩ tondũ ndaumaga Thĩka ngĩkora harĩa hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio arĩtwo ũtukũ, ngĩkora maihũrĩte hau nĩ macieteire. Mũthenya ũcio ndamonire ũtukũ metereire hiti hau, na gũgĩtuĩkanga nĩ oragwo ĩmwe, no niĩ ndiagĩthire kũmĩona, ndaigua gũkiuga mũgĩtuĩka atĩ gwĩ hiti ũragirwo thaa icio mamĩetereire hau, no niĩ ndionaga na kũmĩona. Kuma 2021 nouga hiti nĩ ciakorwo cioka na gũkũ na njĩra na ciambia kũrĩ andũ. Nĩ kuona hihi tarĩ hiti cia kũreho kana no hiti iria mwatũranagia nacio gũkũ? Hau nĩ tũrigĩtwo na nĩ tondũ hiti iria twatũranagia nacio gũkũ itiarĩaga andũ. Rĩu tũkarigwo kana nĩ nyamũ ciathire, tondũ nyamũ gũkũ, nyamũ ici ingĩ nĩ ciathirire ciothe. Gũtirĩ thia, gũtirĩ kanyamũ ũngĩona kũrĩa gĩthaka. Tene kwarĩ nginya ngũrwe cia gĩthaka, kwarĩ mbogo, kwarĩ indo nyingĩ mũno, no tondũ nyamũ nĩ ciathirire, nginya thwariga nĩ ciathirire. Rĩu ndiona ta iguo, na rĩu andũ arĩa tene ciarĩaga nginya mbũri cia Maathai nĩ maumire gũkũ. Rĩu ngona ka cikĩhũtĩte ikagĩa kũrĩa, ikona igacokerera mwena wa andũ. Yes. Nikiuliza, ukiangalia ni kama fisi ngapi ziko hii area kwenu? Fisi ni mingi. Siwezi sema ni ngapi. Zinapitiza ka 10. Yeah, fisi ni mingi. Juu naweza sikia ikililia na huku, baadaye dakika mbili usikie kuna ingine inalia na huku. Kwa hivyo siwezi explain niseme fisi ni ngapi. Fisi ni mingi. Na andũ marĩori, thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩmarĩha, ĩkĩrĩha andũ kana ĩkĩrĩha bamĩrĩ ya andũ arĩa manario nĩ hiti? Kũringana na kũigua, yani kũringana na kũigua kũrĩa ndanaigua, njaigua ũkĩrwo mũndũ arĩo nĩ hiti nĩ arĩhagwo nĩ kũrĩa warĩo nĩ hiti, kana ũngĩhutio nĩ nyamũ ya gĩthaka ũbatiĩ ũrĩhwo nĩ KWS. No ni andũ acio marĩtwo ndingĩcudia he mũndũ ũrĩa warĩhwo, no nĩ njiguaga onao nĩ maigaga, onao ũmũthĩ nĩ matwĩra nĩ kũrĩ marĩhi marĩhagwo. Na rĩu after kwamba kũrĩkia maũndũ maya nĩ value payment yauma, nĩyo yambagĩrĩria maũndũ marĩa, nĩguo muoneke ũcio mwana nĩ arirwo nĩ hiti na nĩ akuire na agĩthikwo. Rĩu maũndũ mau nĩguo tũgakinyĩra, na rĩu matwĩra ti mweri ũmwe kana ĩrĩ, nĩ ikaraga, no mũico mbeca icio nĩ igagũkinyĩra. Na tũtikĩũĩ ũndũ ta ũcio, tondũ ndiĩ ndaigua. Swali, hii behavior ya fisi kukula watu imekuwa ikiendelea kwa muda. Wakazi wa eneo hili wamechukua hatua maybe ya kupanga labda kikundi ya kuhunt down hizi fisi? Na je, is there any kuna any charges, labda mtu akiua fisi kuna kitu ambayo serikali wanakulipisha? Wanasemanga ukiua fisi unapigwa faini ya milioni 5. Na fisi ikiua mtu? Fisi ikiua mtu nasikianga wanalipa, wajui waisema hakuna mtoto ama mtu mzima. Ni the same. Fisi ikiua mtu anafaa alipwe milioni 5 pia. Na mimi sijaisikia mtu amelipwa. Na ukiua ushikwe ni wewe umeua, utapigwa faini ya milioni hizo 5 tu. So suluhisho ya kudeal na hizi fisi ni gani? Kama sisi kama wananchi hatukubaliwi tu deal nazo, hatukubaliwi tu form group ya kuziua juu pia sisi zinatumaliza. Swali wewe kama mtu ambaye umekuwa kwa hii situation na umepitia uchungu ya kupoteza mtoto wako kwa sababu ya hawa wanyama, wewe unaona solution ni gani ambayo inapaswa kuchukuliwa? Inafaa ichukuliwe ni kuwa kama ni watu washikane na wakubalishwe, kama ni KWS wakubalishe hizi fisi ziko huku juu watu wamekuwa wengi, zikuje zitolewe huku, na kama sivyo wakuje wasichukue wasipeleke mahali hakuna watu wengi kama mahali zinafaa kuwa. La sivyo waambie watu ama wapewe ruhusa na serikali, juu nasikianga watu wangu wamepewa ruhusa ya kuua. Wapewe ruhusa na serikali. Fisi ikikuwa imekula mtu, hiyo fisi inatafutana na yeye na inauawa. Yeah. Wewe unaona thirikari teremetwo nĩ wĩra wa kũrora nyamũ cia gĩthaka? Niĩ ndĩrona nĩ maremetwo nĩ wĩra biũ, tondũ korwo kuma rĩrĩa mũndũ wa mbere arĩrwo
matingetĩkĩrire wa kerĩ kana magĩcoka makĩigua wa kerĩ nĩ arĩo wa gatatũ rĩu tũrorete andũ 10 na no gũkira makirĩte ũguo. Nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ na wĩnayo kũrĩ thirikari na andũ arĩa maroraga nyamũ cia gĩthaka? Ndũmĩrĩri ingĩmatũmĩra ingĩmera atĩrĩrĩ, thirikari magerie mũno matigakorwo mwana ũyũ warĩo ũmũthĩ arĩo wakwa, rũciũ ndiũĩ akarĩo wao, kana rũciũ ndiũĩ nũũ ũkarĩo. Gũgĩkorwo nĩkĩo mũico wa ũndũ ũyũ wekĩka ũtuĩke ta wekĩka gwakwa ndĩ ũyũ wa mũico, moe hatua hiti cirutwo gũkũ, no ko itikũhota kũrutwo gũkũ mere mob, tondũ mob nĩ mekuo nĩ maroragia merũ kana maheo KWS gĩkundi fulani mathiĩ nao andũ maumĩre biũ maingĩre gũkũ ithaka-inĩ othe andũ matukane, andũ maingĩhĩte maingĩ na makome na KWS mathi mahũrĩte ithaka icio ya umbuthoka aya makaratha kana makanyita, tondũ rĩu tarĩngĩ nĩ maremagwo kũmenya harĩa no andũ rĩu mathiĩte marĩ aingĩ nĩ megũthiĩ mahũrĩte ithaka biũ tondũ ciĩhithaga kũu ithaka-inĩ icio. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩhoya tu nĩ magerie ũrĩa megũtweheria hiti ici, tondũ ũmũthĩ nĩ wakwa warĩo, rũciũ tũtiũĩ nĩ gwathiĩ atĩa, na ũguo na ile promise wanapea mtu hizo tu watazidi kupea wengine bado watu wanaendelea kukuliwa na fisi. Wewe ni uko na kuona kĩhoto kĩa mwana wako? Niĩ tondũ rĩu niĩ thandi nginyĩte handũ ngamba gũtukanwo, tondũ rĩu toko nĩ ndona mũndũ ũrĩhĩtwo no nyone kĩhoto, no waiko kinya arĩa manarĩo ndanjigua nginya ũmũthĩ ũyũ matũraga matetaga matirĩ mona kĩndũ. Rĩu onani ndigĩtwo ũguo ngĩciria ũrĩa ngĩamba thike mwana wakwa ũcio ũndũ wa mbere ũnjeherere wa mbere ndige kuona ũndũ ũcio. Gũkũ Juja tũtiguĩte hiti ĩrĩte nyamũ ĩrĩte mbũri kana ng'ombe cia Juja irarĩ andũ. Nĩ tũiguaga ta kũndũ kũngĩ ndatũra na gũkũ Samburu, kũu ndatũra ithaka-inĩ na ndĩrona nĩyo ĩrĩa hiti ndaigua kũu nĩ hiti irĩaga nyamũ ikanyita mbũri, no gũkũ tũtirĩ twacundĩra ũhoro ta ũcio mbũri ĩrĩtwo nĩ kĩrĩa nĩ hiti nĩcio irarĩ andũ. Hihi nĩ ũrĩ thimũ in case mũndũ enda gũkwarĩria ũkĩhoya ũkũmĩrĩria na mam, kabla ya namba, wewe juu pia wewe uko hapa though umeumia sana na nasema pole sana, nikuulize ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Kenya na pia viongozi ambao ni wa sehemu hii ya Juja and the whole of Kiambu County, unawaambia aje? Because hii ni jambo ambalo limeweza kuwaumiza nyote kwa kiasi kikubwa. Mimi ningeomba washughulikie hii mambo ya fisi, waweze kutumalizia hizi fisi huku. Thank you. Unaweza tupea namba yako ya simu? Namba yangu ya simu ni 0729588343. 0729588343. Tarete Peter Gitau Njoroge. Peter Gitau Njoroge. Hiyo ndio namba yake ya simu kwa mtu ambaye una feel unaweza support familia with anything that you have during this time ambapo familia ina try to come into terms ya kumpoteza mtoto na also they are preparing the send off ya mtoto wao. Let us come together tuweze kusaidia familia kuweza kufanikisha pia ndoto ya mtoto wao. Ni yako sasa. Yes, nigi kiumira ngagĩtwo wandu wa Mwangi na thutha kamera tumona mũndũ ikaine ta Kikuyu Gossip, Jana TV, ũndũ ũmwe na Felix Janjala mjini. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩrori twĩrĩgane.